Anikwenda kwariria ngoro yaku. Ejwe mumete kanitha nyingi. Na mwanyu matire ma experience hinya wa Ngai ugicera. Ogo ndiko makamuno ndona ukiraga no kirorera ta stadium. Waikaraga guku ni kura maundu. No ari undu mugukuhoya. Itekeria ngoro yaku ituike ya kuhoya. Itekera kwenda kumenya kuhoya. Na witekere kwenda kuhoya. Yona koto katuge tukikuhujia ni kuhoya. Ndio kuinoka we mukenu ni kuhoya. Amen. Tondu waga gwika uguo uguikara hana mucii utari rugiri gutire kindu gitangiingira. I'm telling you, devil is at work. You must declare war. Lazima utangaze nini? Na direnda kuga utangaze vita. Adora matamenya uhoro wa kiroho sande gakuna hana itano na baka na itimu awujira mutungate ninde harairie moni asha ibyo tutiroaga bara ya ijoisho bara hito ni amaroho mara makorera ini. So we must fight against diseases, we must fight against our enemies, we must fight against all what is spoken evil against us. Amen. All everybody aho modi. I think even at any given time I may fall dead on this platform, I will have carried the highest ministry ever in my lifetime. Today I will deliver my highest ministry ever in my lifetime. Go to the book of Ezekiel, chapter number 37. Chapter number 37. Narere, niko ibada igwire ta jigereirwo guoko kwa Jehova. Ngigicoka ngeigua ta njoetwo ni roho wa Jehova akanjiga thi handu gituamba-ini gatagati. Nakio gigikorwo kiyurite mahindi. Nake akingereria hakuhi namo ngimathiururuka na atiriri. Ngiona ati mari maingi muno ku gituamba-ini kiu. Na magikorwo me momu muno ma. Ideo agicoka akinjira atiri muru wa mundu mahindi maya ri mahota gucoka gutura muoyo. Nie na nie gicokia atiri Mwathani Jehova we niwe uwi. Ningi akinjira atiri rathira mahindi maya uhoro umere atiri inywe mahindi maya momu ta igwa idumiriri ya Jehova. Mwathani Jehova ekwira mahindi maya u atiriri ndigutuma mucokererwo ni mihumo ya muoyo thiini wanyu niguo mucoke gutura muoyo. Ningi njoke ndimwikire mikiha ona ndimwikire nyama. Ningi njoke ndimuhumbe rũa rwa iguru na ndimwikire mihumo ya muoyo niguo mucoke gutura muoyo na nimukamenya ati ni nie Jehova. Gicoka ngiratha mohoro o ta uguo ndathirwo. Na riria ndarathaga mohoro macio hakigia mururumo na atiriri thi igithingitha na mahindi makirikia gucokanirira. Akiona ni mahindi na akiona ni momo. Oguo ene mahende mau pastoris matia kwitaira kanayo na mahende maureirwo na makarerwo. Na mwapo ali iguru kamuria terere muru wa mundu mahende maya no macoka muoyo. Ezekiel akirora na akiona ai atire hope atondora wanjoria ne Ngai ndikomwera matingicoka na kanjoria kamenya atia ndikomwera no macoke na kanjire njokie. Ogo wega ni ndimwikiri horo ndimwire atiriri we mwene Jehova nowe tu ukimenya. Ngai akioneka ta njugi yecokia akioria wega tondu ti mundu wamenye wathi kumwira no macoke. Ngai akiamuririe hau akiuga matingicoka orio we naki. Ogo the best thing akwira Ngai owe watehe haha mari owe akuwe mehori tonia ndikoine haturaga mahindiri owe akumenyaga mehori nowe owe no macoke. Agikimwona githikiririe ni undu uguo wanjira no nie njowi riu kirathira mahinde mau owe riu wanjia kumarathira. Rekei ndimwire andu a Ngai mahinda ma utuko kana gugiuka gukia riria ngoragwo ngiuria Ngai ni atia ngoka kumwira rimwe ndikoragwo na kĩeha biũ ndĩ mbere ya Ngai ona rĩngĩ nĩnyuaga mũciĩ itoĩ ngũka kũmwĩra atĩa no ndĩingĩra ngari-inĩ yakwa ndanjĩrĩria gũtwarithia ngera Ngai to niĩ ndirurumaga
ngari araruma na niwe yarathie tinie ogwo nie ndire message kaire othe ndungatira njira uria kwira andu na ndire ndaikira ngeti ino itari mugate wanyu kioria Ngai ekunjiraga atiriri tarora nawe muru wa mundu andu iria ciothe marurukanaga priesthood gatagate-ine kaore kwe mahende momo na mahende maya mari mutige tuambaine giki matioragitwo ni mundu umwe ona goko mahende maria momo matioragitwo ni mundu umwe koyo oragitwo ngora ni nyina na ihende riomo koyo waragirwo ni ithe na ihende riomo koyo waragirwo ina relationship na ihende riomo koyo wateirwo na ciana agetuo ihende riomo koyo waikeirio methaiga agetuika ihende riomo koyo wabutirwo agetuika ihende riomo koyo watahirwo ni ngumbato agetuika ihende riomo na riu mandiko manjira atiriri muru wa mundu riu thi urekere mahende mauwe omera macoke muoyo na nikio nyambĩrĩirie na kũmwĩra twĩte Ngai tondu arĩa mahende mau momore nĩ marĩ na muoyo. Nĩmũraiguire kairĩtu tũrarĩa kohoi nĩmũraiguire rege inyire kia ithe mwana ta ũcio nĩ ihende rĩũmũ mau nĩ mahende momũ no mahuhĩrĩirwo mahũmũ magĩe na muoyo. Amwe anyuĩ ta ũrĩa ndĩmwĩraga kaingĩ mwarutire gwa gathareki mũkĩhũra gĩthũri hinya wanyu na mũtione kĩrĩgĩrĩro mũkiuma mũgĩthiĩ PCA mwarũmĩrĩra baigua igana hĩndĩ gũkĩire na mũtione kĩrĩgĩrĩro. Amwe anyu mũkĩoheire mba na mũtione kĩrĩgĩrĩro mũtongoria Tita Naomi na mũtigia kĩrĩgĩrĩro thutha wa kũrũra. Amwe anyu magĩthiĩ kwago arĩa angĩ magĩthiĩ Mongeke arĩa angĩ magĩthiĩ Hiti arĩa angĩ magĩũka gũkũ arĩa angĩ magĩthiĩ Konge na angĩ bado kinya thaa ici ndũrĩ wagĩa kĩrĩgĩrĩro. No wage kĩrĩgĩrĩro ndini-inĩ no wage kĩrĩgĩrĩro mĩcemanio-inĩ no wage kĩrĩgĩrĩro ngurubu-inĩ no ndũmĩrĩri Ngai aroiga atĩrĩrĩ mahĩndĩ maya no macoke muoyo. Ona wĩna ciana ithatũ ona we wandigwa ona we ndigoci ona ũtarĩ mwagĩrĩru ora makaenda. Ndaririkana mũthenya ũmwe ndarĩ mahende momũ ndahunjagia kũndũ gwĩtagwo Mwĩguto rekei ndĩmwĩre gũkiumbũthũka mbara yahũrire mũno rũgano itakĩenda kwaria na itakĩenda rũkario ona ndĩ mũkuũ. Arĩa maragia na mĩhehu matiumũkanagia biũ tondũ nĩmo maũndũ mamwe marĩa maabektaga mũndũ ũkaigua nĩ wakinya mũico. Ndarĩ na kanitha warĩ na itĩ 600 na waikaragĩrwo itĩ ũmanjiri kanitha cia gĩcagi na mũndũ aikaragĩra gĩtĩ gĩake tondũ mũikarĩire gĩa cuma na twakomboragwo Sunday wecirie gĩcagi na gũikaragĩrwo mĩbaũ. Mbara ĩkĩambĩrĩria kĩhetwo nĩ itũũra kĩhetwo nĩ ndini kĩhetwo nĩ arĩa twarĩ nao. Rĩrĩa ndanjirie gũkua ngoro tondũ ndandistabilizwo mandĩko moigaga Ngai kamũrĩithi mũtwe nĩgetha ng'ondu ihurunjũke. Rĩrĩa hokire maũndũ makĩnjinainia kĩorwo nĩ hinya pastor ndarĩ na tetero ici na kĩrĩci ngĩmwĩta ngĩmwĩra mũndũ witũ ngoro yakwa nĩyorwo nĩ hinya reke nyambe njehere ndahona nĩngoka. Ngĩtĩra kanitha Sunday ya mbere ndaikaraga Zimmerman ndĩhithĩte kanyũmba handũ igũrũ gũtarĩ mũndũ woĩ tiga Elijah Mira na mũtigairwo erwo magegania harĩa ndehithaga na ngiuga ndigathiĩ kanitha rĩngĩ. Na kĩũrĩa ndatigire kanitha handũ harĩa cirika marũgame naniĩ ametire gwake nyũmba akĩmera niĩ ndĩ mũhoi ngoma ndĩ mũndũ mũũru nĩ Ngai ũrandĩhia no rekei ndĩmwĩre na akĩmera ona nĩngũkua na akĩmera rĩrĩa ngahĩtia njũke kanitha othe makauma mandige na ndigũkũhitha. Mũthenya ũmwe rũcinĩ rĩrĩa ndaiguire ta ndĩna kahinya thutha gũkorwo itarĩ kanitha mĩeri 2 ngiuga thiĩ kanitha. Rĩrĩa ndokire kanitha ngĩaingĩra na nĩmandakwanja kanjĩra hwainĩ ũgathoka wĩharire nĩ ũkahunjia andũ nĩmakũmicĩte. Rĩrĩa ndaingĩrire kanitha ndonire tarĩ kũndũ kwaingĩra njũkĩ makĩmomoka othe makiuma. Ngĩtigwo ndũgamĩte ũguo na nĩ mwana ndarerete kĩroho ta ũrĩa nderaga Roici kana ta harĩa nderete Roici na hĩndĩ ĩyo agetua ndarĩ kuo we nĩetĩtwo kũngĩ. Maumire mũtongoretie nĩ ũmwe wĩrĩga gwĩtwo warĩ ciarĩndĩ na maciarĩndĩ anga me ngoma
Mama Valento kukoya. Utakuombea sana. And we are happy this time round. Tuna share the intercessor. Na watokoretie kumu. Oguo mama gethima. Kirorera dirisha-ine. Oire tutotatu tware twa cukuru kaenjiga kakabare. Tohikite cukuru twakware hindi akohinga. Na twatigirwo kanitha tutatu gateine. Tware twa form kamwe form 3 twatatu form 2. Matajira pasta tohujaria. Itana watoe na wadani wito. Tohujaria. Matajira tohujaria. Nama doira Bible. Keri kwa tohujia kereko. Kereke hali yege kiora. Na tuira tajira tohujaria. Kanitha umando tamagana matatu. Nema walkout mathie. Nema diga. Geti gode mahende. Momu. Tohujaria toira tutou. Kebele. Kaidere kondo mwero. Yamani kadia mwana omwe. Motimbia wetagwa hagari. Lele umagarire na mwana. Na daheto kendo kia irionesa. Ona daheto nyama. Daheto oke. No Ibrahimu ni amuna ira modo. Ira yale ya mae. Mewaro ine na kana gake. Karageta go Ishmaeli. Mae maria magethia. Nake haga kerera. No nilia hinjire modo. Akehia modo. Akehia modo. Itata ria moichoregethia. Lele anyugutia modo leo. Akehorokera Ngai. Au modo yagoire. Agetumuka gethima. Modo yagwa. Agetumuka gethima. Kere getagwa pirira hairoi. Pirira hairoi. Yatumukia hau. Ele makanda gatigakue. Kera toira tutou. Jehova Ngai niona modo yakwa. Neathia gatata ka moico. Ndanyua the last drop. Kera ciana icio ndathie. Ngai aromotoria na mwemuto ndigacoka. Kiroga mahauja ketia taxi. Airetu somare yakuhe marikeke. No kimera ndathie. Keikira tagithi ejeheria yo. Eketwara wakige. Ngai na mwega. Yare ngari. Ndario moto muthirerekeru. Omothe oyore. Pastora wekaga maundu macio mai junior. Adime yakoragwo ukandikekaga. Kegoro ni muthiru. Kamara maundu mandikaga mwerute nanie. Chai wekaigwa ndokasi. Kegoro muthiru. Na koni mathiko ma tene. Aria makorire mathiko ma damana rogo. Rĩrĩa mũtigaire ithandũkũ rĩtahingagwo na icohĩta ũmũthĩ. Rĩahũragĩrwo kĩ? Ithandũkũ mitha ya mathiko gĩthiĩ na mbere. Muonaga nyundo ithandũkũ igũrũ. Na korwo ndũkũmuonete mĩcumarĩ yanjia kũhorerwo rũgano nĩ rwathira. Mũndũ wĩtagwo Undertaker rĩrĩa rwaga wrestling na Hulk Hogan akĩmathitũra meraga atĩrĩrĩ, it will be a matter of a minute and I get hold of you and without you realizing I'll be driving in the last nail in your coffin. This time around, without you realizing, I'll be driving in the last nail in your coffin. Here I am today. Here I am today. Here I am preaching today. I heard the mama. I heard it. December, January, February, March, April, May. December, January, February, March, April, May. Yare meri enanandu. Derati kile pastoro iskanida. Derati siasa. Kasarani. Rahura siasa. Meri nomination. Siasa cia presidency. Gethurano githira githiero thamieri oba kohonia mahia gitira pastoro isuguko ndamukorire kintewe no kuma haja mukaikira thiini no ndiakorire garurite kanitha ndiakorire ahurite ndiakorire arutire ithe bara. Appreciate this pastor. Appreciate her. She proved to be a humble servant. And all the chances
kunyitanĩra na former leadership ya atumia, the so-called leadership. Amagarore kanitha ndio korogetwo International Lois Center. Kanitha koroge Loisized. Wabo ndio ndakagĩtĩkĩria. Chairman ndakagĩtĩkĩria. They could not allow. Our pastor is a humble servant. I appreciate you for that. Mugara tore akuo. Keragera bitona gatibia gekeha. Nani atawale. Gomodi kolia kuma bera ina chianyu. Namodi kalia komodi kato. Namosho kalia muaya. Na demo hakele kianyu. Nani ya namuga yake kai. Kenya kemura ndo kai. Esa kialia kiacha korada. Ala na mahindi atere. Wewe mahindi. Moriga. Almahindi moriga. Wadana ukialia. Kamera atere. Jehova mwene hinya. Ngai mwana waita ekugao. Mushoke muoyo. Mahindi maria. Biblia ugatere. Ezekieli wakirabagari. Na hike tema ido. Todo eneo ha. Sali ni abiri. Ona kere omwe. Ona kere ona la. Todo mani marito. Kwa ka kwanza arorete. Made ko bakauga ni ara dagari. Akiacha koigwa inehene. Akiacha koigwa haniane tahena gedhikidia. Akiacha koigwa kaka. Todo mahende maya. Makwere ole makwete. Nemo kwere. Modiru oko hokana. Ono yake huro kyo ni mwadhani. Koma hao kutohuluke. Ono yake huro kyo ni mwadhani notinarua. Aya gothi kwa mwenyitanu. Oya tokira kamodo idadoko. Aja kia kuwa hokana. Hana hode hechonji. Akore ka odo. Modo wakua. Vikoya mirongo gakorogo na nyama. Shode ikorogo ireketie gothi na ikamitikathe. On the 40th day, atikorogo nyama inyitete mwiri. Na shikajia kofutha. Todo mata, etari na oxygen, na okinye futhe. Sawa sawa? Nyama isi pago ijiteku. Sia itekanga tigara keno kwetaga atea. Skeleton. Ata jitagwa? Skeleton yeno are. Yajaji ya kuhokana na jointi. Wama kuhuria mwini na itosha nawe. Kuhuria mwini na mwini. Na jointi nga kare. Na konoka na takirato. Noko dwarida tuko kakagwa hau. Kakagwa hau. Agikoro timothy kere. Ihendera unale kwena goko. Na hoa katoitika kadegathie. Agatigwo na muthimo. Joint ino yairu igakonoka. Na wegathie. Na tondu ni mukuru igere. Ore joint yakonoka. Igathererio ne mae. Ogwo niguo komekaga maica-ini ma mundu. Riria arenda gugusambaratisha. Akuohoraga akieherania. Akuohoraga akieherania. Na nikio tutaraga ng'ano cia maica maitu. Ukagonda hikete Nyeri. Aguo gitira joint. Kira mae kirigo Nyeri. Kuma utokenda na kada umeta Githii. Ugitiga kego kora. Githii. Mora kwa mbere baba akoragwo moro. Au macukuru-inĩ mathito-inĩ. Ugitiga kinayo. Rohoke. Wegu. Mugithi kwa Pastorize. Ukiendana na kadenge kana muhiki ungi baru. Itigwo kou. Kwa mamekaga sure. Niagusambaratisha. Ati ukitua gucokanirira gutingĩhotekeka. Na nikio kinya Ezekieli augaga gutingĩhotekeka. Tondu mundu ũyũ nĩ mũhurutũku mũno. Joint ĩmwe ĩ hau. Ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ iru. Kahembe gaka nĩ kairu. Kau kenda kou. Kairu. Atire. Indo ciake ciothe nĩ njohoranie. Nĩtũke mĩini. CPU.
CPU re motwe no mo computer no mo CPU ano hard disk ere ha era na yo hore to e ga dara yo ne mai to ha skawo edeka kabuli gaka kiria kiro ne kale ka kariare no ka kapisi ka mogongo ara mo soke muoro la biblia ka ga tere le kere ile kora gare tani le na tere ya kora gare ito shakuwa tujiro we mwanake ina wakuwa tujiro wao iletu kega sawa ya nilo kikutuete kora we feri omove kehiko wa hikire nile kutuwa useless mabuli mori na tege kori di destitute family wane na yage shoke kiharagana kirege tumana ugo muzi kukumera bere yato kori ya mahende makumana huru chokera aishi terara ndare kweno dole kika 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 hallelujah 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 totigo tara mahiareke totigo tara habareke Ega maroni ya mulito TV ine. Ara hapo KBC, so KBC strength of a woman. Moto wa hike tana kauma. Na niare toana, na raso kia shukuru daishi. Ara ndo pake to konega tu kai journalist. Nari ya madu mungu kwa media ine. Ane wala kita kuka media ine no kare. Kila tene tage chapia siko. Mahende. Mahende. Maya ni wana haha na mahende mafere tornado mafere tornado situations but today she's becoming a journalist kama mahende makuere na masoka na moyo wakinye testa deke after the 8th dropout tani hedo rado ogeshoka shukuru emotion motikana kana siana rosine siadio nawe o People more than or with a secondary. Can you imagine? What kind of channel you are mother of how many? A mother of 2 girls. 2 girls only. Do you need a boy? I can prophesy. I can do. You need a boy? Not now. Okay. Thank you. Oh sure. Hold on now. A mother of 2. And it was she. What do I get to? I can't move. What do I eat to? And I saw Canada one and I see now she's doing journalism. Not gonna win the KBC, but the more future, but the with the strength of a woman. My head, the mom. Can I get caught? Okay, go kai daga na mahende mara kona ne. Nage soka. Nane kaka. Ne kokoro go sakana. Kona mahende maike. Ne mara ya terere. Kai page teki ha. Yo kometa pitubi. No iru meneka. Wasuru maikino. Ayu mana ibasa. Yero kimana oko. Kone go kayoka. Ego kayoka. Ego kayoka. Hallelujah. Siakinya, Karioko, that a process bra. Keiba kuwa, keiba hona. Hona di keiba. Totele ta keiba dona bom. Eba hutelie. Are you ready to hear the gospel? Are you ready? Totele ta keiba dona bom. Ila mahindi me herire mara kanya. Joy pisi siakinya nare. Negative go tuweka keiba. Na yatika go tuweka skeleton. Yati go ere mahindi maderi modimo eke noki isi gabushu keno kero ya ko ko mo ke hali ya winga the best guoko we gasie daga gasie maru ba mo muto Tawashi ya kwa wana hurutero ne goma. O hado ana tiherio. Mare
wĩra wanathiĩ haskara wanandĩkwo tũtere ũrĩa wombĩte indo ici tene nowe mũcokania kwana nĩ ikiuga hemeni koguo guoko gũtikĩũka hakĩro ithuĩ irathimo citũ tirarehe confusion. Our blessings will not bring confusion. Our revival will not bring confusion. Hey! Our blessings will not involve pain. So the architect, ũrĩa wacorete kĩnyuarire watu mũcori wa nyũmba no thiĩ ũhikanagie ũka ũnjorere kĩndũ ndĩrenda. Brother, the thing we shall buildings. I don't care how to make a phone. What's already? What's on nobody? What's already? When I get a money, that's blueprint. When I get a blueprint. When I get a blueprint, can you make it a new bill of America? Why? Turumagirira muthingi ukenjo ikambiriria igakwo tukiroraga nginya gathira nigetha irorwo nigetha urore kana ni yakutoria ndacorete kathikariai kenyo warire na mondo natora nyopare ameromagirira nginya kareka nigetha yakutoria corete nena kekanyora wa mucorire uria wakomire nyumba yako ndacora nyumba ndimirumagirira muthingi ukenjo ikambiria gwako ngithia kurora igakinya rinto ngiroraga roofing ngiroraga igekwo nginya interiors ngiroraga nginya tugakinya handu tukaheana kindu gitagwo occupation certificate nigetha mbere kuhuthirwo nayo nĩ mũndũ nacoraga nyũmba na kekaia kĩra Isaya atĩ niĩ ndakũĩ Jeremia ndakũĩ nginya wenda agĩcoka kĩra Isaya atĩ ngũcorete aya macoraga maratathi-inĩ no Ngai agũcorete aya macoraga maratathi mangĩũra agethamba agakuona akĩrora agĩkondo tondũ agũcorete na gũkũrũmĩrĩra nginya ũgacoka gwake. Mahĩndĩ momũ marĩa mokire ũmũthĩ ndĩrarĩria mahĩndĩ momũ marĩa megũka ũmũthĩ atumia arĩa mahĩndĩ momũ ũdiscourageĩtwo nĩ ciana ũkadiscourageĩtwo nĩ ithe ũkoragwo ngoro ya mũtũrĩre ũragĩtwo nĩ kanitha wanathoma ũkoragwo nĩ arĩa mũrigainie ũkoragwo nĩ arinyairũ aku ũkoragwo nĩ idiros tũrĩkĩtwo wee wĩ ihĩndĩ rĩũmũ tũmĩrĩire yaku ũmũthĩ skeleton itũ ĩ haha mahĩndĩ nĩ manjia gũcoka tondũ mahĩndĩ magoka gakĩra kĩratuĩka kĩndũ mahĩndĩ manjia kũnyitana mũcoki agoka tondũ we Ngai agoka kũrora mwako akinya haha akora nĩ ma ũkamũgwĩrwo haha na ndacokire atũ ici Ngai akarũgamĩrĩra gũcokana kwa mahĩndĩ akona it is true tũmwa yacoka ũhathũmwa atĩ kĩndũ gĩathikĩra harĩa gĩtakoragwo iniũrũ ĩrĩo harĩa macho architect rũraciara kana ikũmi ciothe ikũmi guoko kũmwe ithano guoko kumwe ithano guoko kũngĩ ũguo nĩguo architect ekaga ta imagine nginya wĩ toro Ngai ũrĩa wagũcorire wĩ ta ya nyũkwa no aroraga
mwako wake ndio kareka Kenya kurathime mucori witu. Amen. Ethikeriai mahĩndĩ macoka narĩ gĩthike toke iba etagwo ske ugai wega eto skeleton tondere nake Ezekieli nĩ arĩkia kũratha wana wa nabii nĩ haha rĩu karĩkĩone mũno mũtikarĩra hena nabii iraĩ na Ngai ũrĩa ũtigagĩrĩra moko nĩwarĩka ũkamũcori tũkĩngũrĩkĩtie coka haha tũrarĩkie nyũmba ĩno nawe rĩu nĩ gĩskeletoni Ngai agĩcothereria tondũ nĩwe mũcori akĩra Ezekieli atĩrĩrĩ ndũrĩkĩtie wĩra ĩyo ĩ hau thĩ ti mũndũ ona ti kĩimba nĩ skeletoni nĩ kĩraga maheni igwenda andũ mahenirie te nyama na mĩhũmũ nĩ maheni skeletoni yambaga kũigĩrĩrwo kothi ya mbere ĩtagwo mĩkiha ĩkarwo igũrũ rĩa ihĩndĩ ĩno ĩkuaga thakame. Haleluya! Na nyamũ ingĩ ciĩtagwo tendons mũkiha ta ũyũ wa breki ũyũ wa breki nĩ kũnyita breki ũyũ mũnyamũ ũyũ wa breki kombe ĩkarĩrwo mĩkiha ĩyo ĩkarĩrwo ihĩndĩ-inĩ rĩrĩa yaigĩrĩirwo igũrũ Ngai tondũ nĩwe mũcori akĩrora akĩra Hezekia amĩra skeletoni kĩu ũkĩre atĩrĩrĩ rĩu kĩgĩe na mĩkiha na kĩgĩe na nyama gũkũ kwĩna andũ amwe anyu magĩte na kerĩgĩrĩro rĩrauga kerĩgĩrĩro atĩ gatũ koguo nĩ maumĩte rebo ya mahĩndĩ momũ magakinya rebo ya skeleton inyuĩ mũgũkĩte atĩ nĩ mũgeragĩrĩtie rĩu tomwe skeletoni tathikĩrĩriai ũrathi wanyu Ngai arauga rĩu mũgĩe na mĩkiha na mũgĩe nyama mwagĩa nyama nĩcirehaga shape ikarehe ciaro ikarehe nyonyo na nĩwe nĩyo coku ya mũndũ ĩno ũgekĩrwo coku ũgekĩrwo indo ciothe rĩu kũrĩ andũ amwe nĩ maumĩte rebo ya mahĩndĩ rĩu makinyĩte haha Ngai akĩra Hezekia akorwo ndarĩ na rũa ĩyo ĩtagwo nyama ĩtarĩ rũa ĩtagwo rĩu mĩrathere ĩgĩe rũa mũcaria rĩo haha arathiĩ agĩsupervisaga andũ aitũ nyama ciakĩrwo rũa kĩu gĩtagwo atĩa kĩimba rĩu kĩ haha tamenya kũrĩ andũ aitũ Pastor Crazy nĩ maumĩte rebo ya mahĩndĩ momũ nĩ maumĩte rĩu skeletoni no nĩ maiti rĩu makinyĩte ha kĩimba na nĩkĩo wonaga tũkĩina matinaga ũkĩhoywo matihoyaga arĩa makoma harĩ ta mũcemanio wa mũnanda makoma maroretwo kũmaikario ngũkũ kĩinwo agũkĩhoywo ũgũmbera Ngai ararĩa thuiti eno nyitage ngũ agua na kũrora gũkũ guothe no familia no magĩcemania mũmenye ũkĩigua makoma magĩcokia moko ũguo you wonder acio nĩ ũrathi ũtarĩkĩte ũrathi wao kinyĩte kĩimba no ti hau ũrathi wao kinyĩte kĩimba gĩtirĩ movement kĩimba gĩtirĩ ũndũ gĩkaga no kĩho kĩimba kĩigagwo firiji gĩtikanunge kũrĩa andũ professor wekinyĩte haha nĩkĩo mũkĩhoya anyethetie ũũ mũkĩinwo nyonaga mwĩraumĩrai haha nĩ praise team kona amwe mateng'era mahĩndĩ momũ matingĩkuhĩrĩria makinyaga makoragwo ita-inĩ skeletoni igokoka nginya haha skeletoni nĩ ikinyaga haha ũũ cimba maiti igakorwo haha rĩu hau nĩho maitire thutha ũcio nĩ skeletoni thutha biũ nĩ mahĩndĩ momũ rĩu nĩrĩo kwĩyũria wĩha in that circle, in that sequence, in that metamorphosis wewe kĩrathi kĩrĩkũ we mahĩndĩ we skeletoni kana we kĩimba tũirĩtu twakwa tũrĩa tũngĩakaga mũno harĩa nyonaga tũkĩrĩa rwĩmbo ũguo nginya ngona hinya wa Ngai hĩndĩ ĩyo kona itumia ingĩ irũgamĩte ũguo cigathĩte na thutha
thete ku ndo mwana ni mahaga no hore amari skeleton yere ke tole ni ndale kana skeleton ka hana na mi thoko ni magoko mi thoko ni ma ya kore ali ndo ni ali na go chona mate ko ina kanida oro makora kirafu gai oro matura mahe hagera DJ ikira karageta go masi itikete tukutubira masi naga shoka hali ari atara mena tigari wigero akwa ni mwaina sianyira kali ro karuke ukona aikara go gitari mana tuke hoyo kono go ngadetie tukina worship kono go kirorera nani worship ka kirafu ora ko komane kono worship ora ale rumali ke iro go meke iro masi kai kale tugo wakiuga ni moyo tumwega muno na mumandu Munona mwendi ageni Kahetoro katoka kioko Akona we Aleo ke korore Arakale maikera Dobe shiri we kahoro Mase choko hakushi Mepelea kayao Jaiye tako wanu mami Mari kerete Rompolo hura kuro ya mende Toko nati tika shubo kuwa Wanjeria wadie kwa nati yari Yoka natekera Wamatwale Nika kaya mwisa Ena tekera Ena tena Nakanisa kwa rokiwa Inokiroga Wakati wakati kulizo kikale kaipa kale skeleton Nino kamenya sadi Nino kamenya Lero maubera haha Kanato ile tutukuto kakatara hokoma Kome tuke chokwa Wakatanya hale hokori Lero tuko gana hina wa mahoya Watoma na hane ohana Hawasho mati hane makangalio Lene pasha kirafu Lene makangalio Labo gizu wa maikorowa Lene makahona Lepa ile shawa hama wa maiko Lene makahona Lepa ile shatimona Lene mahona ila kanisa Mahona ila kilokona ile Lekilokona ile matuka tara Ogo kwa mwa To inaga tokara dhimwa Kera mwa inu kawe mohore Kana we mugwatie murimu Kana we na ihu Reka arogwo rucio Kana we muvore Kana we muhe dawa Mucere Kathuri kage karata gakwa Kamuheshimu akaru kama mbunge handu iteko gweta twarugamite rimwe Turacemania yake hano Aranjira nongo hoya Ngai thimu ciaku ithie ta ciakwa na muri ciaku irathie ku yahereirwo ndawa ruiro Nakoma thaa mugwanja ndĩrokĩrire ithano mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩrekora kĩrĩma mbogo werũ-inĩ ngari thĩiniĩ kũu nĩkuo kĩrabu gũkoragwo rĩu inyuĩ mũrũgamaga ũũ kanitha kwa ndugu nĩ kũrĩ arũme marũgamaga nginya ũkore tarĩ gĩcikaku iraikaire ũguo arekwaja mũndũ makũrũgamaga na kũgũrũ kũmwe gũkegatha ũũ kũngĩ gwaitoro ũũ tarĩ ngari ya itorinu no ũromakora kĩrabu ũromakora kĩrabu makĩina ngũrũrũ ngũrũrũ Bururu, hey, muhiki haha ugu. Bururu, hey, bururu, bururu, hey, bururu, bururu, hey, bururu, bururu, hey, bururu, Allah kan ibogu haroke. Nagaba hawe sitting hours. Bururu, nakani baby. Inyomo nyote wane pololo Ukai mojue gezi matema ima mwoyo Wana gezi matema ima mwoyo Nori anyuwaga Mata kama yona tenyota galeke Tenye wamo kwa mwoyo Na mwoshari Ekai Architect
is God. Kila mmoja kale utaka. Oka maitu. Tarepo wekole. Kene snap ina mwere kaka, snap ina mwere. Kosoka ruina urarera go. Mogithine umionaja. Mogithine wakika hau. Oha kwa maikorokera andu acio. Maikorokera wena kika okaigwa yuga. Mondo ahutie kera tari. Kama kada mune ora ruta kwa maitine keiba. Kada mune. Dale tigera. Hamo nawe. Gine ndio wa maitine. Okay brother. Kama. Obuli ogide na hana idamu ile tuyo. Ile tida bio. Ndio ndo mwana mogidini. Twanga hiyo kitu. Ida. Mogidini leo nyitano. Oko muthuri na mwari mundu akihutia kiria tari umite haha alikenda muoneria kanitha negetha kware mahana staiba mwandike gukindo kia kuma hau tushamania goko tuinanagia ne kiugo ora tutena na ndugu na dada oge ucaka yora wengo na mwagithi tano wa matine na gutire wagani ola kahinda geteo na Kenya gatibu distance kechokera kimasha nyitirira ola kahinda geteo na keithe agakip onya mura thimikara ithe don't try that at home. Ogo megwikaga haha ti murugamo wa priesthood ni woni wao kiume baba imagine wewe muthaka katu turuji wewe muthaka wewe yetu wako wewe muthaka baba na tuteru turathime na mbui ndo ni ngaya kejikiria kafuka mochoro tutatu ogo within the next 2 years toko twana hii utara muthuri uyu na mbui ciake na meno uyu kirabu atene ko kire nako atene NSSF ni mari poya uzeni the man NSSF nega yuri kane tokoro-ini akamuhe maripo akehutia mwana uyu nyondo na hakihothe hena uhutio giki ni kirumi andiko mangai moigaga te thakame ikithubanira bururi ni ugiaga thahu na nikio kaga kimera au no tuli au no na tondu uyu ndagaciara noyo kirera batara kihana muhuko Kenya mediga maundu macio mothe mutiracoka ikoguo please ijo moinaga kirabu gwakia ijo mutangikira the kesha ngukikija oborale fima kire gosha ndainuka ikumirema hii ndainuka ikumirema ndwala kira ara mukura makena gyo riko gosho ndakura makosha gonolimu andu mekwambura kana urokosha tona wana kwe kwegoshokia wana ate mangai egora watu alali ijo hala tumakirie ngai nikoni na njohio ate mundu ya no nini ai gai ijo anini na toramaka ate ngo gorogo we pro that is your prowess yora ta pro ni jo anini mangai
Shabi roka idano. Rosa kale tuliki komi. Shada ru iduto ke oke hami ale 18. Uti murati kana onine. Ai, odora ale ya wepere. Kumina nyanya. Nero kumina nyanya nera ni rakauga. Ona dagi tigire joy. Dagi tigire. Ekenyu. Ni kumina nyanya ne tigire joy. Leo watu ka ogoshi waku. Ogosha gwo ni muhiki urari nake. Abi baba. Tutagi tigire no win muhiki ucio. Itu turete kilio pio wa win. Tuna mukiki la rumu. Ono tamenye ngwa ka ibetu lijo. Kai. Muhiki ucio achoretio mutu wa my sister akarega. Atorero sawa transport akarega. Akero mutu wa moyo akarega. Toko torene modaga akarega. Wala kile ataka itoera bani kai. Ai. Ugakorwo wewe mundu munene muno no ugocagwo na urimu. Aleluya kĩimba kĩu ũkĩre kwĩna muoyo. Arĩ oho. Kĩimba gĩkĩ kĩ haha. Rĩu tũrĩkie nakĩo. Andũ arĩa tũkaga tũgeka deliverance makoragwo revo ĩno. Angĩ koragwo angĩ indo cia gũikĩrio angĩ irumi cia bamĩrĩ makoragwo me kĩimba. Ona ageria gwetha kĩrĩgĩrĩro hatirĩ. Ageria kuoyo hatirĩ. Ũndũ ũrĩa wothe wagerio hatirĩ. Kũrĩ makinyĩte haha maugaga pastor ũndũ wothe ndageria tũrũgamaga. Ndaiga biacara ndĩgacĩraga. Ndahikania mũtumia ndarũgamaga. Twaciara ciana igakua. Ta mũtumia ũrĩa ũnjĩrire ciugo ta icio. Twagĩa ciana cigakua. Ũrĩa wothe tweka gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro. Tũgeragia gũthiĩ Rũraya tũgacokithio. Ndahoya visa ngaga. Mũtũũrĩre waku ũkoretwo wĩ kĩimba. Ngai akĩra Ezekieli atĩrĩrĩ, rĩu ndũrĩkĩtie wĩra mũnabii. Coka he kĩimba rĩu. Wĩre kĩimba kĩu atĩrĩrĩ, kĩgĩe na muoyo. Na warĩkia ũkĩra kĩgĩe na muoyo-rĩ, wathe rũhuho. Ũrũĩre rume mĩena ĩna ĩrĩa rũhuho rumaga. Rũke rũhũmũkĩre kĩimba kĩgĩe na muoyo. Ezekieli akĩrũgama. Na tondũ nĩamakĩte rĩu. Nĩamakĩtio nĩ Ngai. Ũrĩa mahĩndĩ macokanĩrĩra. Nĩamakĩtio nĩ Ngai. Nĩ ũrĩa mĩkiha yeigĩrĩra. Nĩamakĩtio nĩ Ngai. Nĩ ũrĩa nyama ciebanga. Nĩamakĩtio nĩ Ngai. Nĩ ũrĩa rũa rweyĩkĩra. Nĩamakĩtio nĩ Ngai. Nĩ kuona kĩimba rĩu na kiuma mahĩndĩ. Rĩu nĩ gwakinyĩrĩra nĩ kĩimba gĩũkĩre. Akĩrũgama by faith. No ndĩreka. Wĩharĩrie tondũ ndĩreka prophetically. Nginya maica-inĩ maku. Ndĩrahũthĩra my brother. Mũturi no wahikanirie. Akĩhikia ũ. Magina ũrĩa wanjĩrire nĩ gũthiĩ rĩu. Magina ũrĩkũ. Where is the man of the mũturi? Magi barĩ. Mũtu waku rĩu na muoyo tiga kũmaka. Ũcio wanjĩrire nĩ gũthiĩ rĩu ekũ. Mũthuri waku nĩ ũrĩkũ? Where is it? Ngai akũrathime. Thank you very much. Rĩu ũyũ wĩ mũturi-rĩ. Nĩwe ndĩrahũthĩra. Mũhano harĩ ithuĩ. Atĩ ũmũthĩ-rĩ, Lady Ezekieli na kĩimba kĩrĩa twĩ nakĩo nĩwe. Mũtũũrĩre waku nĩguo wĩ haha. Irumi ciaku, feria ciaku, kũgũa marĩa mothe wageria. Maũndũ marĩa mahana nĩ makuo-rĩ, marĩa twarutia mahĩndĩ momũ-rĩ, twamatua skeleton, twamekĩra nyama, twamekĩra rũa, matuĩka kĩimba. Namo maya rĩu. Ezekieli akĩrũgama. Akĩrũmarathĩre. Na warĩrie rũhuho. Kuma irathĩro. Kuma irathĩro. Nginya ithũĩro. Kuma rũgũrũ. Nginya itherero. Wĩre rũhuho rĩu atĩrĩrĩ. Jehova mũnene wa ita auga atĩrĩrĩ. Mũhurutĩre mũndũ ũyũ. Hurutanai rĩu. Nĩgetha agĩe na muoyo. Na anjie kũhihia. Akĩhuha. Kĩu kĩimba gĩgĩũkĩra. Kĩu gĩkĩgĩa na muoyo. Kĩu gĩkĩgĩa na muoyo. Kĩu gĩkĩgĩa na muoyo. Na tondũ gĩgũikara nginya rĩrĩa kũrũgama. Marĩa matarũgamaga nĩmekũrũgama. Na tũkũrũgama.
gũikara nĩmegũthiĩ na tũgũthiĩ nĩmegũteng'era nĩgetha magũteng'etengerie magũkinyie harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku harĩa igĩte amayandara babo shekara babo yandara babo shekara yandara babo shakatari babo yandara babo zika shakatari bayanda ndirauga maũndũ mahule nĩmegũkĩra na tũgũkĩra nĩmegũikara na tũgũ megũikara nĩmegũthiĩ na tũgũthiĩ megũthiĩ nĩmegũteng'era nĩgetha magũteng'etengerie harĩa igĩte irathimo ciaku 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 ũndũ wĩtwo Mũigai wa Njoroge ainire akiuga atĩ akendengeria kenginya harĩa igĩte kĩrathimo gĩake. rũrĩrĩ rwa rũu hau tondutĩirwo mũndũ ũmwe nĩaroganĩtwo-inĩ rwĩmbo rũrũ ũguo araugana tiguo ndarĩ ndarĩ mahĩndĩ momũ ndarĩ skeletoni That is the ministry. I told you when I was starting that today I will carry my highest ministry ever in my time. Kai ule uturaga moyo ekuga atiriri mahĩndĩ maya nĩmacoke muoyo mahĩndĩ marĩa matũrire me momũ na marĩa maromithio thaa ici ũrĩ mandĩke thaa ici nĩ thũ kainĩ mũrĩ kaũndũ inyuĩ mwakuhĩrĩria haha ona arĩa mũikarĩte haraihu ona arĩa mwĩ nja ya ngiri ya rũgiri rũrũ nginya arĩa mũraigua mwĩbarana mwĩ mĩciĩ ũkaigua mũgambo ũyũ thũ ciaku-rĩ ciĩ cuguri-inĩ na iciko ikĩenda gũthika skeletoni tondũ nĩ ciĩ